nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na wanyona haha ũkamenya nĩ ihinda rĩa Ngatha Ndongoria na rĩu tũrahiũkire nginya kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũthiĩte gũcemania na Ngatha Ndongoria nĩ mũtangathi na nĩwe ũracagũrirwo kũrirũkia bendera ya kĩama kĩa Jubilee eta Women Rep mwena ũyũ wa kaunti ya Kiambu etagwo Gathoni wa Mucomba kana ũngĩenda kũmwĩta rĩngĩ aretwo Minji haha nĩgetha gũtwĩra maũndũ mũtongoria wake no mbere ndaya atũhe mwĩhoko wewe ũrĩtwo nĩ mwĩhoko kuria ambĩrĩirie agĩgakinya haha rĩ nĩ ũhoro waku Minji ndaino nĩ ngatho chonjo sawa karibuni sana gũkũ gwitũ nĩ thengio tuikaraga kũndũ gũkũ na tuikaraga na andũ na muikaraga na andu twacemania na andu na guku no ni mugugikorwo mugikira barabara kundu twagĩuka yona tuikaraga rũkũngũ-inĩ no atikire na tuikaraga rũkũngũ-inĩ maundu ni mekwagirira no ni turahoya Ngai atĩ maundu ni mekwagirira tondu rĩu ndĩreciria kwĩna ũtheri mwerũ wonekanĩte thĩinĩ wa Kiambu County gũkagĩa na atongoria wa mbere maikaranagia na andũ mamenyaga mathĩna ma andũ makĩaga maĩ gũkũ nĩ njagaga andũ makĩaga bara no ndĩragĩa na thĩna nani andũ makĩaga thitima tarĩu hĩndĩ tũrarĩ na thĩna mũnene mũno wa transformer haha no ndĩramenya koguo ngakorwo ngĩkena mũno wa mbere nĩ tondũ nĩndĩrahota kũnyita mathĩna ma andũ tondũ ndĩkĩrĩ part of them nĩguo tũragĩtambũrũka nginya bũrũri-inĩ wothe na kũrĩ andũ matakũĩ no twende ũmere rĩtwa rĩaku nĩkĩĩ wĩkaga niĩ njĩtagwo Gathoni wa Mucomba na nĩ makĩnanagia makanjĩta Minji kana wa Robert nĩ mũthuri wakwa na rĩtwa Minji nĩ andũ maraheire tondũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndangathĩte mĩaka mĩingĩ mĩaka 3 ũguo rĩ andũ aingĩ rĩrĩa mathikĩrĩria rĩndio-inĩ tondũ ngoretwo ndĩ mũtangathi rĩ maigua kĩmũgambo kĩritũ rĩ na mũtumia ũtũrĩtie arĩtie rĩndio-inĩ marecirĩria nĩ mũtumia mũkũrũ rĩu rĩrĩa ndĩroimĩrire maranyona maroiga haiya ũguo nĩ kĩndũ Minji nĩ kĩndũ kĩndũ ũguo ũrona we nĩ wakĩhitha gwa kahinda karaya rĩu andũ aingĩ ona rĩu nĩ thiaga kũndũ makanjĩra ndute kĩbandĩ mahakikice nĩ niĩ tugacokeria Ngai ngatho no twende kũmenya atĩrĩrĩ Gathoni wa Mucomba aciarirwo mwaka ũrĩkũ ewo mwana wa kaigana ndaciarirwo thĩinĩ wa Komuthai ward ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Gĩthũngũri constituency na andũ aingĩ magwĩtaga Gĩthũngũri kĩa Wairera na itũra rĩa Gathirũ-inĩ gacagi koĩkaine ta Kĩbaũ-inĩ na kũu nĩkuo ndaciarĩirwo na ngĩthoma kuma natharĩ nginya class 8 na thutha ũcio nĩ twacokire tũgĩthama na twathomire na njĩra yarĩ nditũ mũno tondũ mũgũnda witũ nĩ kũhũrũrwo wahũrĩirwo ngengere na wahũrĩirwo ngengere nĩ tondũ nĩ twarĩ arĩmi a kahũa rĩrĩa kahũa kagĩire mathĩna na mũgũnda witũ nĩ warĩ na rũni rũni rũu rũkĩrema kũrĩhĩka nĩ ũndũ wa mathĩna ma kahũa na nĩkĩo mũgũnda witũ wahũrĩirwo ngengere na mũgũnda witũ wahũrĩirwo ngengere warĩ wa guka etagwo Mũirũ wa Mucomba nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno agĩthamĩra Naikuru kũrĩa Kĩamũ Ngata Farm hakuhĩ na Ngata Farm na tondũ hĩndĩ ĩyo na ithuĩ nĩ twarĩ na tũmathĩna twa bamĩrĩ mami na baba makĩaga kũiguithania ũhoro wa ithamĩra tondũ ithuĩ twarĩ cukuru niĩ ndarĩ form 2 na ndarĩ na my sister warĩkagia form 6 na nĩ kwarĩ na other brothers and sisters marĩ thutha wakwa rĩu nditi ya gũthama gũthiĩ gwaka mũciĩ ũngĩ na ciana ciĩ cukuru ikĩrema na my father was a little bit irresponsible nĩ atũteaga rĩngĩ agatũte ona mwaka tũtarĩ twamuona agacoka rĩu gũkorwo tũtiramenya ona twathiĩ na kũrĩa kana no egũtũthomithia kana nĩ egũtũte tũkĩona rĩu nĩ wega twĩrũgamĩrĩre hau niho mũciĩ witũ wa separate mami agĩ-separate na my father na my mother arutaga wĩra wa kũhũra nguo ahũragĩra andũ nguo na he mũtumia ũmwe ahũragĩra nguo atũraga athiaga matũra-inĩ akĩhũraga nguo na no arĩmagia kahũa-inĩ kũgetha kahũa ibuti rĩa kũrĩma na niĩ ngũrĩte ũguo ndĩ mwana wa mabuti tondũ niĩ ngĩoimire cukuru harĩa Kĩawairia primary hwaĩ-inĩ niĩ ndaimaga ndĩna nguo 2 ya thukuru na ya irĩmia nĩgetha rĩu ndaruta ya thukuru ngekĩra ya irĩmia okorwo mami ekũrĩmaga kahũa-inĩ ngathiĩ ngamũteithia tukoina ngũ na maĩ tukainũka twarĩaga thaa 3 thaa 4 cia ũtukũ koguo kuga wacenjagĩria kahũa-inĩ nguo ĩni tondũ rĩ na mathaa ma gũthiĩ ona ndũngĩagĩthire mũciĩ ũragĩthiĩ mũciĩ kũgĩra kĩna gũtirĩ irio rĩu githĩ ti ũthiĩ irĩmia-inĩ kũrĩa mamu wanyu arĩ nĩgetha okorwo nĩ ekũheo gĩtheri kũu ararĩmia mũrĩe nake ũguo nĩguo niĩ ndakũrire twĩna my 3 brothers arĩa marĩ thutha wakwa ũmwe mũkũrũ na ũrĩa warĩ thutha wakwa my late brother na nĩ twarĩire thĩna mũingĩ mũno na kĩrĩa gĩtũmaga wone ndĩna kwenda gũteithia andũ nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ndarĩire tondũ ndarĩaga ruo baba na mbeca
ndariaga ruo mbari ya baba mena mbeca na riu kiria giatumaga tuigue ruo katanie njigue ruo ni kumenya ati ndiraria thina ngariaga gikangu ngararaga itarite ngaigatwo cukuru baba ena mbeca tondu baba anyuaga every single day na andu a githunguri ni moyo uria ndiroiga family ya baba mari andu mari na indo muno no ni ndaingatagwo thukuru ni ndu wa ciringi 30 na ni ndarikana kogi tondu ni ndari umwe waria matongoretie guthii form 1 and I can tell you ria ni ndekire kiganio gya guthii form 1 ni ndekite wega muno tondu thiini wa Kiambu district ndio twamita Kiambu district I was number 4 na rito riakwa riari ngathiti-ini kirathi gya kanana na my father hindi yo ni erirwo ni arume aria ngimba akirwo we turagwo nyuaga na mwarigwe ngathiti-ini na ndui nie na mami twaraire marigũ-ini baba oka mucii ni atungatire nyumuci akiuga ndekwenda kuigua horo wa iritu marathoma mucii ucio na tukihurwo na tukiraranja riu twi marigũ-ini ni ndoragie mami kari atenjukire uru kuhituka kahitirie riu mathire macio ngoragwo namo magukorwo ati ndirathinika baba na mbeca no ndituagira baba nduagira njohi njugaga ni njohi tondu korwo ti njohi ri my father ni angemenyaga athomaga kirathi kiriku tondu my father ndamenya ndi standard ki na ni ndimwendete ono muthio ni ni ndimwendete na ni ndimuroraga haria Ngai andeithĩtie no ni njiguaga ruo ni njohi iyo tondu njohi iyo ya tumire mucii witu kaharagana no yo iranyuo ni my brothers rika ria my brothers na ciana citu iria ithuĩ turaciara thaa ici na nikio andu a Kiambu maranjitikirie nduike mutongoria wao tondu ni moe ruo ruria ngoretwo naruo na ni moe wira uria ndimarutĩire kuingata njohi iyo riu hindi iyo ndiakiri njorue teno riu iranyuo thikũ icio tondu hindi iyo baba manyua njohi cia micuba njohi ta manyamaragia mĩĩrĩ yao ni anyamaragia mĩciĩ no mĩĩrĩ ndiakihutagio no riu thikũ ici nĩ ĩrĩa njũru na nikio riu andu a Kiambu ona andu a Kenya othe maranyona ni moe ati ndi umwe waria manohwo magoti-ini ndanatwarwo magoti-ini ngacirithio na no ndiracira nginya riu ni undu wa kurwa na njohi icio njuru wahituka wandikwo ngathĩti-ini na mwatura mũrĩmĩtie ri ugucoka uthie thekondarĩ na andu ndetĩtwo St Anne's Riuki thukuru wa Mathia wi haha Riuki haha Karia na ndari the last girl to report na ndaripotire mweri wena utigitie thikũ 3 na twahingaga mweri 8 wena na ndathire thutha wa maitu kwithungumania he Gasarani my sister agurire my mother nigetha mami anjiririe gutumaga tukuo atige kurimia Gasarani kau kaigitwo nyumba tondu mami ndonete capital ya kugura tumatirio twa kwanjiriria wira wa gutuma nguo Gasarani niko kendirio 4,000 na kagombe kari gategwa kakiendio 4,000 ndatwarirwo secondary school na ciringi 8,000 and I can tell you my sister tiga icio 8,000 ciarihirwo ngiingira form 1 mbeca iria ingĩ ciacokire kũrĩhwo ciarĩhirwo 66,000 nĩ Ngai ndĩ form 3 ngĩthiĩ form 4 wauga nĩ Ngai nĩ atĩ ũrenda kuga nĩ tondũ rĩrĩ mwana ũyũ wathiĩ atigĩtie hanini mahinge form 1 first term rĩ ndavĩzĩtagwo ndekagĩrwo shopping ni ndathiaga cukuru itarĩ tissue itarĩ kiwi itarĩ sanitary towels itarĩ Colgate my mother heaga ciringi 2 rufia ni ndirikanaga hindi aheire rufia the only money she had between her and poverty rufia agatherũkĩria mĩtungo na ndũma akanjĩra thiĩ thukuru rimwe my sister ni ndagaga nginya fare ya gũthiĩ thukuru my mother akanjĩra ũthiĩ thitĩnji harĩa kĩbaũ-inĩ stage uhoe lift ya andũ arĩa matwaraga matumbĩ Ruiru uhoe lift ya andũ arĩa matwaraga iria waga lift ucoke ithuĩ kaingĩ twahingũraga Tuesdays na nĩ ndarũgamaga stage Tuesday Wednesday Thursday Friday weekend igoka ngaroko Monday o ĩrĩa ĩngĩ njetereire lift tondu ndingĩonire nginya fare day form 2 nĩguo Mathia sister wetagwo sister Regina Moka na sister ũngĩ wetagwo sister Stella Marie warĩ Mũcanadian niwe wamenyire ndĩna thĩna akĩnja kũnjĩtaga kando akanjũria atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ mid-term rĩ wĩna fare ngamwĩra ndirĩ koguo niĩ ndahingũra manjĩtaga kando makandwara school canteen makangũrĩra makahe tissue makahe Colgate makahe kiwi na makahe sanitary towels hindi no mamenya thĩna waku wĩ form 2 koguo warĩa thĩna mwaka mũgima ndĩ form 1 ndarĩa thĩna piũ niĩ ndarutaga wĩra wa kũrũmĩrĩra airĩtu ngĩmahoya na ndamahoya na njĩra ya ũgĩ niĩ twathiĩ hwainĩ ndomurĩ ndoragia atĩrĩrĩ no ũraigua tekwenda kũhũrĩrwo iratũ rangi ndũgamĩte korido-inĩ marĩrĩ matikĩrĩ mwena na mwena ũyũ makoiga mi arĩa mena mbeca na arĩa mena kiwi nyingĩ ngamwĩra rehe iratũ ciaku na kiwi ngĩhũra ciake rĩ ngagũtha ciakwa
ndathiaga ngarugama kuria tuhuragira nguo ngoria mundu no urenda kuhurirwo blouse na ihenya aria thayu ri makandehera blouse ngikumutha cia ogithe ndigukumuthira cia kwa hau to ndire thabuni wa nguo but I never felt guilty na niĩ ndiahithaga thĩna wakwa na nĩ ngwenda kwarĩria mwana kana mũciari ũngĩkorwo situation teyo ndari ndũkanakane thĩna na ndũkanahithe thĩna hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩ ũguo cukuru rĩ kũrĩ o ciana ciarĩ na thĩna ta niĩ no mũndũ nĩ arageria kũhitha thĩna wakwao kwĩiganania na aya angĩ na acio makoragwo na thĩna mũingĩ mũno niĩ nĩ ndayaga andũ niĩ by the way visiting day ndameraga ukirete wa kuku ukuje unione kando guonie mathabu nawe unehe nguku tondu ni ndamenyaga already ndireherwo ndireherwo nguku na niĩ na visiting na ndiatindanagira tondu ndamenya mami ndangiona fair ya guka kunyona my sister ũrĩa ũngĩokire kunyona rĩ niwe warĩ university na handũ hoke anyoneka facilingi icio 80 tigiti atumire mami muciĩ nigetha ciana iria ciĩ muciĩ citũ cione gĩa kũrĩa tondũ na thĩna mũingĩ mũno reke ngwĩre twatigĩrĩra atĩ warĩhĩrwo 60,000 na nĩ mũndũ rĩu reke ngũhe rũgano hĩndĩ ĩno raigua rĩu sister aranjĩta kando twahingũra kanjũria kana ndĩna tũindo tũtũ akandwara kantini nĩ akangucĩria rĩ hau nĩ wamenyeire gwitũ nĩ kũũru gwĩ thĩna mũingĩ nake mami nĩ anjia gũkaga cukuru na ciringi 80 200 akongerera bithi na akera mathĩ atĩrĩ ndũkanyingatĩre mwana ũyũ ĩ tondũ niĩ ndĩna thĩ hĩndĩ mami witũ nake arĩ mũrwaru gwĩciria ngarĩria mũndũ na thĩna nĩguo nginya ndwari ciũkaga akoragwo na ulcers anyuaga gacũrũ ka mũtu wa white nderĩa gĩtheri nderĩa matharũ rĩu ahatĩrĩrĩkĩte akahinyĩrĩrĩka mathĩ rĩu amuona akonago thĩna rĩu nĩ gwakinyire handũ day form 2 third term fithi yakwa ĩgĩtuĩka ndĩrĩ yahutio tondũ mami akĩrĩhagwo 2050 igana merĩ iria rĩmia gũgĩtuĩka bodi ya thukuru ya Riũki nĩ yacemania na gwatuĩka mwana wothe ũtarĩhĩirwo school fees to the 70% balance yaku korwo ndũrĩhĩte 70% ũingatwo for good na ithandũkũ rĩakwa na hockey stick yakwa na mattress ciakwa indo ciakwa ciothe ngĩkĩrwo ngari ya thukuru ngĩtwarwo mũciĩ andwarire mũciĩ agĩkora mami nĩ hĩndĩ ima kĩbarũa gĩa kũgetha boni cia kahũa rĩ mũndũ akĩgetha boni akoragwo harĩtwo gũkũ to gũkoragwo hĩndĩ ĩno kahũa gekomũ mami nĩ hĩndĩ akinya nyũmba na nĩ kwarĩ na kĩbura gĩatũtungĩirie kĩbura kĩarĩ kĩnene mũno rĩu mami nĩ kũhana hanga oe tũbucĩ aingĩrie kariko ithuĩ nyũmba itũ yarĩ nyũmba ya rumu 3 na nĩyo yarĩ riko nĩyo yarĩ bedroom na nĩyo yarĩ sitting room akie mwaki aruge gacũrũ tũgĩkiumĩrĩra mami niĩ na mathĩa ũcio wetagwo sister Regina Moka na deputy wake wetagwo Stella Marimu Canadian na ndereva wetagwo Oliver na nĩ ndĩmahete gĩtĩo andũ acio rĩrĩa twakinyire mũciĩ twaingĩra rĩ kĩbura kĩrĩa gĩkĩgamba papa gĩkiura kĩbura kĩarĩ kĩnene mũno nyũmba ĩrugagĩrwo na ngũrĩ na nĩroira nĩyo iraga rĩ mbura ĩyo yoira gwathire atĩa githĩ ti maĩ marĩa maragũtha kĩrĩa mũrĩa mũrarĩ ũgaitĩka sister Maria na sister Regina rĩ mekĩrĩte nguo cia white tondũ nĩ mathĩa agũthwo-inĩ itatata akaira agũthwo haha ta akaira agathama hau tũkaiga gathuku hau tũkaiga karaĩ hau tũkaiga gathaburia mwaki ũrĩa rĩ o hĩndĩ twakia rĩ kĩbura kĩrĩa kiumire na kũrĩa rũriĩ haha tũgeragĩra gacĩra ga gwitũ ka magũrũ rĩ nĩho njĩra ya kĩguũ gĩgĩũka nyũmba ka mwaki ũrĩa nĩ ũgwakana ngũ iria tũgũcarĩtie githĩ gũtiroira nĩ cioirĩrwo mwaki nĩ wathigithana mathĩa nĩ agagwa gũikara itĩ ciothe ihana mũrarĩ ena nguo ya white marĩ erĩ gwathigithania gũgĩthigithana makĩrigwo nĩ ũrĩa mekwĩra mami wetanjĩra korwo nĩwe ũngĩmwĩra atĩ wamũrehera mwana na thĩna ũcio eke atĩ to eitire tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũkwamba kũhurũka tondũ ona ndingĩhota gũthiĩ hau hangĩ nĩgetha tũcokererie tũmenye mathĩa nyina wa Gathoni na Gathoni megũthiĩ kũ ndũgathiĩ haraya nĩ ngatha ndongoria twĩheaga muoyo nĩgetha nawe ũkamenya wĩ mũndũ wa bata na nĩ ũgũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria. Twacokererie rĩngĩ ngatha ndongoria na tũgũtigĩte Gathoni acokio nĩ mathĩa na deputy wake mũnini wake na ndereba me haha na nĩ kwaura na rĩu gwathire atĩa
Riu thutha wa kibura kura na muciĩ gũkĩgagaya gwĩciria Mathĩani atuĩkire a bit wise akiona ndiga muciĩ ũyũ no ndwĩkire either mũirĩtu wa wĩra kana ona ndigathoma rĩngĩ akĩngunya akĩnjĩra weri ĩra mami wanyu tũgũthiĩte mathako tweciria tũgerere ha tũkĩmũgeithagia noguo nĩguo twerire mami tũkũgerete ona ha Gathirũ-inĩ secondary school kuma na mathako na nĩ wĩhia witũ tondũ nĩ twahenanirie. Mathia hĩndĩ ĩyo aragũkunya mũikaranĩtie haha tũikarĩte naguo nyũmba no kũroira nĩ gũthigithania mwaki nĩ ũregire gwakana gacũrũ gatirahĩa rĩu akiona rĩu haha rĩu no twĩtharire noguo nĩguo twekire tũgĩgĩcoka ngari-inĩ ithandũkũ rĩakwa na materesi na ndo itiarutĩtwo tondũ tũgũgĩtigĩte kũrĩa Rũriĩ tũhetaga mũbutĩti na tũgĩcoka cukuru. My mother ndamenyire atĩ niĩ nĩ gũcokio ndacokagio mũciĩ ndacokire kũmwĩra baadaye rĩu twĩnjĩra Mathĩani anjĩrire atĩrĩrĩ Gathoni nĩ ngwenda ũnjĩre ũndũ ũmwe ndukanjonora. I will stand with you. Ngurega nawe bodi nĩ roigĩte ngũingate na deputy wakwa haha nĩ ũyũ ũguo na ngurega nawe tondũ wĩkana kogĩ na ũtũraga ũtongoragia kwanja chemistry na biology ndukanjonore. Na niĩ ngĩmwĩra sister ndigagũconora ngĩtuĩka kairĩtu gake. Anjĩraga ingĩkaigua nĩ araingatana ngateng'era convent ngehitha rungu rwa metha noguo nĩguo ndekaga. Akaingatana ngatigwo convent akanyonia kũruga mandathi by the way ndĩ mũrugi wa mandathi mwega mũno na macabasi niwe wanyonirie. Rĩu niĩ ndatigagwo convent ũrĩa airĩtu angĩ atatũ makoragwo mahana ta niĩ ũmwe ndarĩ na aciari na ũcio ũngĩ aimĩte na gũkũ Turukana na nĩ arĩa mabocagwo kũhika marĩa nini agĩtharwo rĩu twakoragwo airĩtu atatũ arĩa twatigagwo andũ mainũka tũgatigwo. Haha nĩ warĩhirwo 60. Rĩu ndĩ form 2 third term ndathiĩ form 3 first term na second term ndĩrona mathĩna oro macio. Third term rĩ nĩ ndarĩ na my auntie warĩ sister ya my mother waikaraga Kangemi na nĩ anyendete mũno tondũ ndarĩ kairĩtu very active koguo endagia gatukana nĩ ndendete ũhoro wa gũthiĩ kwendia nduka mũno yake hau nĩho ngũkĩrĩra mĩthiguiti tondũ ndikĩmĩonaga na he mũ Japanese wokire akĩnjũria kairĩtu ndĩrenda gũthiĩ Sarit Center na ndiũĩ nguoya ngari irĩkũ ũngĩndeithia atĩa. Ngĩmũria wĩna mbeca akĩnjĩra ĩndĩ na mbeca ohereire kabagi karĩa gekagĩrwo haha na arĩ na mbeca. Ngĩmenya ndamwĩra ingĩre kĩbathi-inĩ nĩ ekũborwo. Ndamwĩrĩra ndaranyita ndahingire gatuka ngĩiga cabi he mũndũ wa taxi. Ngĩmwĩra reke nyambe ndware athũngũ aya Sarit Center. Sarit Center kuma Kangemi na Sarit Center githĩ ti hau. Ngĩoya taxi ngĩmekĩra taxi tũgĩthiĩ ngĩmaheaga ũhoro rĩu. Ngĩmeraga rĩu nĩ niĩ wa Kenya rĩu nĩ niĩ njũĩ gũkũ. Ndamakinyia Sarit Center rĩ tũgĩtigana. No nĩ ndamerĩte ndĩ ngari-inĩ niĩ ndĩ student wa St. Anne's na ndĩ form 3 and I'm very bright. Makĩnjĩra atĩrĩ no tũgũtũmĩre kandi iria ciĩtagwo pen pals iria ikenagia twana cimatũmĩirwo kandi kuma nja ya bũrũri. Rĩu ngĩgĩkena mũno ngĩheana address ya cukuru yakwa na ngĩheana details atĩ nĩ makandũmĩra kandi. No ũhoro ũkĩriganĩra na ngĩthiĩ nduka-inĩ ya tata na ngĩanjia kwendia na ũhoro ũgĩthira. Japanese acio macoka kwao rĩ athire akĩ-apply atuĩke volunteer wa Kenya mũ Japanese ũyũ na nĩ mũtumia akĩ-apply atuĩke volunteer wa Kenya na akĩtĩkĩrwo magĩũka marĩ mbũtũ ya Japanese aingĩ no we agĩpostwo thukuru ĩtagwo Komuthai Girls Secondary School. Komuthai Girls Secondary School nĩ thukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ na gwitũ. Hĩndĩ ĩyo nakĩo gĩthigithanio-inĩ kĩu rĩ mũgũnda ũrĩa witũ naguo rĩ nĩ ũtahirwo. Mami arutaga wĩra wa kũhũra nguo cia headmistress wa Komuthai Girls. Mami nĩ erĩte headmistress niĩ mũgũnda witũ nĩ ũratahirwo na ndirĩ gwagũ. Akĩrwo nĩ headmistress ũka ngũhithia gũkũ cukuru. Ũthiĩ ũke na tũindo twaku nguhe kanyũmba ga aruti a wĩra gũkũ cukuru. Koguo mũ Japanese ũrĩa agĩũka rĩ oka akora ithuĩ tũikaraga cukuru. Mũ Japanese ũyũ rĩu twagĩa ndũgũ nĩwe rĩu tũmenyaga nĩ kwararĩa tũmwĩtaga Njeri wa Komuthai. She got to understand me properly na oka gũthomithia mathabu na physics na niĩ chemistry na biology rĩ koragwo ndĩ tops. In fact ndoimaga St. Anne's Riũki holiday hĩndĩ ya holiday nĩ ndathomithagia airĩtu a Komuthai Girls. So she loved me. Rĩrĩa amenyire ũrĩa kũhana nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ndĩamba gũcoka Japan no itanamba gũcoka Japan wathiĩ thukuru nĩ ngoka gũgũcerera. Rĩrĩa agĩũkire cukuru rĩ okire na Japanese ambassador na mbũtũ yothe ya Japan gũka kũnjerera. St. Anne's Riũki ĩkĩgagaya ndirĩ ndona mũndũ wa gũka kũnjĩka visiting ndirĩ ndareherwo ona kĩ kairĩtu gakwa. Ĩno nĩ thirikari ya Japan yoka thukuru kuona Gathoni. Hallelujah. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Sister akĩndũmanĩra akĩnjĩra wĩna ageni
kayo ye Japanese gemwira hena mu Japanese ndateithĩtie ngĩendia gatuka handũ kangemi no itanetiro sister akĩmera atiriri tondu nĩ muoka gũcerera kairĩtu gagagetagwo Gathoniri gatirĩ agerwo biti mũngĩgateithia atĩa ambassador nacio angĩ marĩ hau moririe nĩ cigana akĩrwo 66,000 no ceki marutire ceki ikiandĩkwo 66,000 magicoka makĩũria mathe atiriri nigetha athome form 4 yothe na arĩkieri arabatara cigana igĩtarwo makĩrĩha buku nĩ irĩ kwarenda uniform nĩkĩ atarĩ ni ndĩrenda gũkwĩra ndatũraga na 1 pair of uniform my sister kĩratũ gĩakwa na nĩ ngũkuonire kĩratũ ta gĩkĩ gĩatarũkĩte gũkũ gĩkahũrwo ndigi gĩgathira ndekagĩra tissue thĩinĩ ngabanga tissue thĩinĩ nigetha njĩkĩre kĩratũ nigetha ndathiĩ njute iria twagayagĩrwo cia gũthambia kũu rĩ maĩ matikaingĩre thogithi-inĩ they bought me shoes makĩngũrĩra iratũ njerũ nguo njerũ cia thukuru na ngĩrĩrwo nginya form 4 kuma hau ũgĩikara ta mwana wa mũthamaki rĩu tiga ũguo mũthenya ũcio ndareheirwo indo rĩ ndoĩ mokire makururĩte indo iria cia supermarket marutaga ngari nĩ tũnyamũ tũrĩa twagũtindĩkwo ũguo ndarehagĩrwo indo ngoria nginya irĩtu aya angĩ ici hũthagĩrwo atĩa tondũ ndirĩ ndaciona nĩ wareherwo tũrũrigi tũrĩa tũrutaga nyama magego-inĩ ũguo shopping imwe ũkareherwo tũnyamũ tũrĩa twakũgiria moko twĩtagwo wipes tũthiĩ rĩu tũrĩkĩtie nĩ warĩkia cukuru of course ngĩqualify gũthiĩ university mu Japanese ũcio akĩrĩkia volunteership yake program ĩyo yake ya mĩaka 2.5 nĩ akoretwo andigĩra nginya mbia cia kũrĩha first year in the university. Can I tell you something? Mbia icio ndigĩire cia gũthiĩ university tondũ andigĩire ndarĩkia form 4 o ũguo ndagũrire ngũrwe uga ngũrwe twa ngũrwe twarĩ tũingĩ mũno ngĩrĩithia ngũrwe cigĩciara na igĩkinya ngũrwe 77 ngĩthiĩ university by the way arĩa twathoma nao university no makwĩrĩre haha ati ndari mwana ũrĩa warĩ mũtongu mũno thĩinĩ wa Kikuyu campus university. Rumu yakwa nĩyo yakoragwo na TV, rumu yakwa nĩyo yakoragwo na mũgeka tondũ rĩu niĩ ndanyita biacara hau ndiamĩrekirie niĩ ona ndĩ campus ndarĩ nginya saruni mokaga saruni ciakwa gũthondekerwo njuĩrĩ kũu maumanirwo na thĩna hĩndĩ ĩno ya ngũrwe rĩu rĩ mbeca ici ndatigĩrwo rĩ nĩcio ndanjĩrĩria kũrĩithia ngũrwe nake maici ũrĩa mũkũrũ nake nĩ arĩkia university nĩ anjia kuona tũbiacara haha ũguo rĩu nĩ twanjĩrĩria gwĩcokanĩrĩria headmistress yo watuhete wĩikaro Komuthai Girls rĩ nake a promote atuĩka principal wa Murang'a Teachers College aheo promotion mũndũ githe ndagĩthamaga na kamũrigo gake nĩguo athamire na mami akĩmũcarĩria na hau thutha wa college buroti-inĩ kamũkawa tũgĩkombora kamũkawa twakombora kamũkawa rĩ na niĩ ndarĩkia form 4 ndathiĩ kũu nĩ niĩ ndĩroiga rĩu nĩ niĩ mũgĩ ũrĩa ũtarĩ wona ndathomithagia Makuyu Boys yarĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ Makuyu Mixed Secondary School ngĩheo wĩra wa UT untrained teacher. I was barely 18. Ngĩtuĩka mwarimũ wa chemistry na gĩthũngũ. Nĩ ũranyona? Manjĩtaga Miss Gachungwa. Nĩ ũrĩa ndakĩrĩ kairĩtu kanini nyanya. Na nĩ ndanjia kũmathomithia rĩu twatuhaga na ũguo. And by the way, kĩrathi kĩu gĩakwa tondũ ndagĩthomithie gĩ form 3 na ngĩtwara form 4. Nĩkĩo kĩarĩ the best improved school in the whole of Murang'a district. Na ngĩheo tawa nĩ the late JJ Kamotho. Gũkire rĩu gũtangatha. Rĩu Makuyu nĩ kwarĩ na project yarĩ kuo tondũ kwarĩ very dry ya kũhandithia mĩtĩ na yekagwo nĩ World Vision. Tondũ niĩ ndĩ mũndũ mwaria na mũndũ mũtonyani na andũ rĩ nĩ manjĩrĩte caria atumia ikundi thondeke ikundi cia atumia. Ikundi icio ngacithomithia ũhoro wa kũhanda mĩtĩ na nĩgetha mĩtĩ ĩyo ĩcenjie environment. Rĩu thondeka ikundi iria rĩ kwandeithirie mũno my sister. Tondũ ndarĩ na ikundi hakuhĩ 50. Ikundi ici neho ndĩrathi ngamera ũhoro wa kũhanda mĩtĩ ngamathomithia ũhoro wa HIV ngamathomithia ũhoro wa family planning nĩ ũrakĩnyona na maranjĩta mwarimũ tondũ thomithagia UT wa Makuyu nĩ ũranyona World Division nĩ maheaga mbeca cia gũtigĩra ikundi icio nĩ ndacithomithia maũndũ marĩkũ maya ndathiĩ university September nĩ ndirikanaga 1994 kĩrathi kĩrĩa ndaingĩrire kĩa mbere ũguo gĩetagwo common course ya communication ndarĩria andũ ũguo tondũ niĩ ndamaragĩria ũguo ngamabanga ngamera mũtige inegene mwarimũ nĩ aroka mwarimũ ũrĩa watũthomithagia kĩnyenda mutumia wetagwo Mrs Mary Gesho arĩ wa Nyĩrĩ akĩnjĩta akĩnjĩra Igathoni ũronekana ta ũyũ kũmobilize andũ kĩ ũraruta wĩra ũrĩkũ ngĩmera niĩ ndĩraruta wĩra na World Vision akĩngucia akĩnjĩra we ndĩrona ta tũngĩteithania ndĩka project njĩkaga getagwo radio listening group ka project kau kena dona akuma Europe yetagwo EEC European Economic Community ikoguo ũkeguo nĩ ũrĩa ũrĩthondekaga ũguo ũrathomithagia atumia kũrĩa gĩcagi-rĩ ũke ũgathondeka programu cia radio
tugaciikira kaseti-ini ngakuhe radio ya solar na ngakuhe mbeca cia guthi gutwarira atumia aria ki radio na kaseti magaikaraga uguo maikaraga magathikiriria radio program. Kikuyu campus ni kwari na studio ya training kuu ni kuni ndethomithĩirie horo wa umemere ngianjĩrĩria gũtuĩka producer ngathondeka program cia Gĩkũyũ ngicoka ngirwo nĩ mĩrĩngĩcio atĩrĩrĩ tondũ nĩũrathondeka cia Gĩkũyũ na nĩ njegari ndũcarie cia Ikamba ngĩoya arutwo Ikamba ngĩmatrain ndũcarie cia Pokot ngĩoya Pokot ngĩmatrain ndũcarie cia Rendile ngĩoya Rendile arĩa marĩ students yakwa nĩ ndatuĩka programs manager na nĩ ndokĩte na tũbeca twa ngũrwe riu ngianjĩrĩria kuhana ta ndatuĩka entrepreneur ndi programs manager ndina tũcaruni kũrĩa campus ndina tũmaũndũ ndĩreka twa empower arutwo o hau gĩcagaca-inĩ yo rĩ no ndoyaga ndege ngathiĩ India nĩ thiĩte India maita maya gwĩka atĩa kũgĩra hair band ici muohaga njuĩrĩ nacio guo ngoka na makunia ma hair band ndendagĩrio rupii ciĩ ciringi cigana ngoka ngenderia arutwo mũndũ ico nao makendia macũ meri reke ndonge ndĩ mũrutwo nĩũranyona tondũ mwana ũrĩte thĩna ndendaga gũcoka ha thĩna-inĩ rĩu ĩ hĩndĩ ĩno ndĩrathondeka program icio cia radio listening group cia project ĩno ya EC rĩ kameme rĩ ĩgĩtuĩka nĩ ĩrahingũrwo no program icio ciakwa nĩ cianjĩtie kuoywo KBC cia Gĩkũyũ na cia Gĩkamba na cia Kĩmĩrũ na cia Kĩembu ciĩtagwo program cia Gathoni wa Mũcomba. Rose Kimothũ akĩhingũra kameme rĩ oririe atĩrĩrĩ nũ ũngĩtũteithia gwĩkaga project ici program cia health na agriculture akĩrũĩ kairĩtu kareha program kwa KBC na gathondekagĩra University of Nairobi hĩndĩ ĩyo ndĩ thandia na hĩndĩ ĩyo tondũ ndĩ thandia no igua ndĩ na biacara ngĩgĩtwo ngĩrwo we tondũ ndĩronekana ta ũĩ kwaria rĩ ningĩ tondũ wĩ university rĩ tũgũgũikia research department ngĩikio research department gũthondeka maũndũ ma health and agriculture and I was very comfortable ngoria wekaga canjamũka arĩa ngandokire ngĩrwo can you try ngiuga why not ngĩikarĩra microphone ĩyo ndatwariririe canjamũka mũithikiri wa kũina mathaa matatũ cirwa kĩnjĩra iyo show ni yako and within 6 months I was number 1 rating hau niho ndaingĩrĩire radio na rĩu niĩ nĩngũteng'eririe mũno na ndĩrona mathaa nĩ mathirire ndũkĩreke tũgĩe na gĩathĩ mũthenya ũrĩa ũngĩ hatirĩ na thĩna niĩ nĩ ndacokia ngatho tondũ niĩ ndamenya nĩ ngũkoretwo ngĩharĩirie nĩ ngũmenyete atĩ we wambĩrĩria kwaria tũtirĩrĩkia kwaria no nĩ ndacokia ngatho nĩ ndageria gũkũhĩtahĩta Ngai ekũrathimwo mũno amen na Ngai arogũkinyithanĩria merirĩria ma ngoro yaku na kĩrĩa gĩothe ũrenda kĩrohinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ arenda ĩhinge nĩ tondũ he maũndũ maingĩ mũno njĩrĩire Ngai gwĩka nĩ njũĩ nĩ mekũmũkenia na makenia andũ a Kĩambu ona andũ a Kenya handũ ya rũma tondũ maũndũ mamwe njĩkaga ti ma andũ a Kĩambu ndeithagia andũ a Kenya yothe twacokie ngatho na ithuĩ na nĩ twanyiha mũno asante